Tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gwanetha magathĩti ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti nĩ ithatũ ndĩ nacio ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 Unmasked RJ Pakis reke ngũtarĩrie ndeto ĩno kahora. He mũtumia Mũkenya wĩtagwo Agnes Wanjiru wĩrega kũragũrwo kũrĩa mwena wa Nyanyuki gũtuĩkaga arĩ mũkawa-inĩ na rĩa mũthia onekanĩte na thũngũ macokire kumenyekana ati nĩ batuku kana arĩa makoragwo magĩtungata jeshi-inĩ ya kũrĩa bũrũri wa Ngeretha kwarĩ mwaka wa 2012. Mũtumia ũyũ acoka kwagwo nĩ acokire mwĩrĩ wake ũkĩonekana ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko na gũcoka kũmenyeka oragĩtwo nĩ mũjeshi ũyũ wa Ngeretha. No hĩndĩ ĩno ndeto ici ciothe igĩũka kumbũka, jeshi ya Ngeretha nĩ macokete gũcoka kũrĩa kwao Ngeretha. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtũire gĩkĩrika tondũ nginya rĩtwa rĩa mũjeshi ũyũ gũtuĩkaga atĩ nĩwe mwĩkũĩrwo wa njũragano rĩtwa rĩrĩ rĩtiraheanagwo no mũthenya wa ira kĩũndũ kĩa mwanya na kĩũndũ kĩnene kĩrekĩkire. Kũratuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrecirĩrĩrio nĩwe woragire Wanjiru nĩ ũyũ ndagweta wĩtagwo RJ Pakis. Kĩhoto hihi kĩhota gũkorwo gĩkĩonekana ĩno nĩ ndeto ĩronekaga kĩngĩthiĩ ũguo yũrĩre. Maũndũ maronekaga kama marenda kũhithanio nĩ ngũka nĩ gũgũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩkaria kĩũndũ gĩa kĩeha mũno. Free school funds drop to 7-year low. Ngathĩti ĩno raiga thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩnyihia mbeca cia gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa secondary na gĩa primary. Mbeca no kũnyiha iranyiha nĩkĩo ũraigua mathukuru maingĩ gũtirĩ ũndũ wĩkia nĩ ũrathiĩ na mbere. Mathukuru maingĩ macoereire nĩ ũndũ wa mathirĩ. Mĩtaratara ĩmwe ya gĩthomo na nĩ kũrũgama ĩrũgamĩte. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ mbeca inyihĩtio igacoka thĩ harĩa ciarĩ mĩaka 7 mĩhĩtũku. Uhuru Kenyatta akiuma atigĩte capitation ya gĩthomo gĩa secondary ĩrĩ ciringi 22,244. President William Ruto anyihĩtie mbeca ici igakenya ciringi 15,000. Mbeca cia gĩthomo gĩa bũrĩ no kũnyihio iranyihio nĩ thirikari ya President William Ruto. Matanya finally nyonaga karĩ kũnina gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ gĩa thirikari, ona nĩ tũreretwo atĩ ũyũ nĩ mũrigo thirikari itarahota gũkua. Na ũkĩhane atĩ mbeca no irathiĩ na mbere na gũitangwo na maũndũ marĩa mangĩ maroneka ti maũndũ ma bata mũnene. Ngathĩti ya People Daily, why Gachagua can't run for presidency. Ngathĩti nĩ ĩroiga ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua na gũtuĩka nĩ anĩrĩire akoiga nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Maũndũ maya no gũgĩkorwo nĩ maũndũ marekwo kana nĩ maũndũ maroigwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩgetha gwĩkĩra mĩaki kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa mũng'ethanĩro na mũng'ethanĩro gũkorwo mũndũ akĩhota gũcokanĩrĩria bĩthi yake. No mane atĩ Gachagua ahota gũkanarĩmwo nĩ gũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president kana kĩũndũ gĩa kũhagũrwo gwake gĩtirĩ kĩarĩkĩrĩra na maũndũ macio mothe magagĩcoka gũtuĩka nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Kũrĩa mũng'ethanĩro-inĩ ngwĩciria nĩ metĩkanĩirie o mũndũ atangathe nĩgetha andũ maikare mena mĩaki na nĩgetha hihi matigacoke gũtuĩka nĩ mekũhenjwo nĩ thirikari tondũ mangĩũka matangathe moige ũyũ nĩwe hihi ahota gũkorwo akĩhĩtĩrwo mũno na ateng'erio. O rĩu marĩa ingĩ kĩũndũ gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩremarema hanini. Na macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Agnes Wanjiru ngathĩti ĩno rĩga nĩ anyitirwo kĩa hinya na agĩcoka kũragwo mwaka wa 2012 na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gwĩkio ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko. Nĩ gũtũire kũĩkaine atĩ oragirwo nĩ mũjeshi wa bũrũri wa Ngeretha no mĩaka maingĩ rĩtwa rĩa mũjeshi ũcio gũna kũratuĩka rĩraigĩtwo rĩrĩ thiri na rĩmwe nginya gũkoneka ũhoro ũyũ wothe nĩ ũrenda kũhumbĩranio. Nĩ kũronekaga wega gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrendwo gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩorĩra oro ũguo. No rĩu mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno nĩ ahithũranĩtio na gũgacoka gũkarutwo warandi ya kũnyitwo gwake rĩtagwo international warrant. Na reke tũrĩkĩrie ndeto ĩno wega kahora. Agnes Wanjiru otoguo ndoiga oragirwo mwaka wa 2012 akĩũragwo kana gake kairĩtu karĩ gakenge gatakinyĩtie mĩeri 5. Rĩu ũyũ nĩ mwana ũrĩ na mĩaka 13. Hihi mwana ũyũ nĩ akoretwo akĩigua ũhoro wa nyina na maũndũ marĩa macokire kũmũkora tondũ gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩario mũno nyũmba-inĩ cia mohoro. Mĩaka ĩno yothe nĩ gũkoretwo na kĩriga kĩgiĩ njũragano ĩno ya Wanjiru. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mũjeshi ũrĩa wamũragire eka ũguo nĩ acokire kũrutwo bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ arutĩtwo ihenya agĩcokio kũrĩa kwao Ngeretha. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩonanagia atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩendagwo gĩkorwo gĩkĩhumbĩrwo kana kĩũrĩre oro ũguo. Mĩaka ĩno yothe nginya rĩtwa rĩa mwĩkũĩrwo ũrĩa gũcoka gũtuĩka atĩ nĩwe woraganĩte rĩtwa rĩrĩ rĩtũire rĩigĩtwo rĩrĩ thiri. Mũjeshi arĩ ũmwe wa jeshi arĩa makoragwo marĩ a Ngeretha arĩa mekagĩra mazoezi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩo metagwo batuk. Arĩa kũratuĩka tu
maramui tondu ni araciririo ni aria oikaine aria maramui no anene hihi na runake thiini wa jeshi ria ya Ngeretha no korwo anene ya thirikari ya Ngeretha ni marakimui na hihi aria tungiuga nio mena umenyo muno thirikari ni ya bururi wa Kenya no ko thirikari ya Kenya maundu maya mothe ni ramui no kiundu giki ni kiraigitwo kihanite ta kihumbiritwo no muthenya wa ira ni kurekekire undu umwe munene na undu wa bata ritwa ria kiracokire kuhithuranio na ritwa riri rahithuranio ni honge cia ugitiri bururi wa Kenya gugituika ati ucio niwe abati gukorwo agicokia ciuria ciothe ciegi kuragwo kwa Wanjiru mundu aretwo Robert James Pakis afithaa wa DCI uria ukoretwo maundu-ini maya ma uthuthuria wa ndeto no ndarenda kugwetwo tondu ndabati gukorwo akiaria na nyumba cia mohoro ni aroiga ni mekete uthuthuria mulikiru na ni makoretwo mena miario miingi bururi-ini wa Kenya na kuria Ngeretha na thutha wa guthuthuria na kurikiria ndeto makona uyu ndagweta witagwo James Pakis ati niwe mwekwirwo nena ciuria cia gucokia ciegi kuragwo kwa Wanjiru ndomereri oteno ni narutitwo ni afithaa wa ngathi ya iguru barothi-ini wa Ngeretha guku bururi-ini wa Kenya giki ni kiundu kinathi gikaringana na gukoneka uyu Pakis ni abati gukorwo agikiurio ciuria ciegemaine na maundu maya ma njuragano igoti-ini jaji wetagwo Alexander Muteti nake ni ararutire waradi ya James kunyitwo uyu ni undu ungituma anyitirwo kuria Ngeretha na acoki areho bururi-ini wa Kenya nigetha agithitangwo na maundu maya ma njuragano ya Wanjiru James yukuratuika ati uragire Wanjiru utuko wa March 31 mwaka wa 2012 gugiuka gukia April 1st mwaka ucio wa 2012 ati amuragire mukawa-ini wetagwo Lions Court Lodge kure mwana wa Nanyuki kule Laikipia County amuraga ni acokire agiikia mwiri wake itangi-ini ria mai ma gikono gutiweka kana hihe mundu wa muteithitie gute mwiri ucio ivuva-ini uria kuikaine ni ati uyu niwe wa muthia wonetwo na Wanjiru nigetha Wanjiru acoke gutuika niagwo na mwiri wake ucoke utetwo ukorwo utetwo mai-ini maya ma giko gatheti imwe ya kuria bururi-ini wa Ngeretha o tene ta mwaka wa 2014 ni oigite ati afitha uyu muragani ni atuire oikaine ni thirikari ya Ngeretha ni gatheti ya Ngeretha oigite uguo gatheti ino ya Ngeretha ni oigaga afitha uyu ni oikaine ona gatheti ino ni oigite ati ni onete ndumiriri cia Facebook jeshi ya Ngeretha magithie na mbere na kwegana kana hihi makiaria ndeto ici ciegie njuragano koguo uyu ni mundu ati utuire oikaine ni thirikari ya Ngeretha no maundu maya magaiko ni maraigitwo thiri Wanjiru agioka kuragwo na miaka 21 arutaga wira wa kurama njuiri na gatheti ino rega Wanjiru athiete mukawa-ini wa Lions Court kure mwana wa Nanyuki na ni kuroneka athiete ikeno na athiete ikeno atigite mwana wa mieri na nyumba kuma hau ni acokirie akiagwo no ethwo muno gugicoka gutuika ati ni kuoneka ndoimite mukawa-ini uyu koguo ingidire mukawa uyu gutionekanire wega akiuma na aratake ni moigaga ati mamuonete utuko ucio mena thungweri aria gwacokire kumenyekana ni aria makoragwo makikamazoezi mari jeshi cia bururi wa Ngeretha mwiri wacokire kuonekana Juni 5 wonekanire ifufa-ini ria mai ma giko no mwiri uyu ugiuka kuoneka tayari jeshi ya Ngeretha ni marikitie gucoka kwao ni gutuikaga ati mujeshi uyu muragani wa kuria Ngeretha oraga Wanjiru ati we mwenyewe niwe wahithuranitie ndeto eno ati ni andikitwo ni gatheti ya kuria Ngeretha itagwo Sunday Times giki ni kiundu kiaritio ni gatheti ino ya Ngeretha ya Sunday Times ati mujeshi uyu nerire anene ake eka kiundu giki kia kuraga Wanjiru nerire anene ake na akimahithuriria maundu maria mothe mekikite no ndeto icio na hithuranirie anene ake igicoka kuhithanio na agicoka akirutwo bururi-ini wa Kenya agitwarwo kuria kwao Ngeretha maundu mahota gukorwo makioya mwerekera mweru tondu ritwa riake riu nirireketie kuhithuranio kungi nakuo Mohori wa biashara wetagwo George Wainaina riu nehereirio thitango cia kuraga wakiri wetagwo Charo Bobo uguo ni kuga Wainaina riu ndarakuo na ndaratarota mwikuiro wa njuragano eno Wainaina akiaria thibitari muthenya wa ira ni aroigite ati thitango ici ni kiundu kiramutangite muno na koiga mathaa 96 maria araikitio Kenya ati marahana gatari kwa ngoma aroiga gataiherero hell ati kurahana gataiherero Wainaina ni aroiga ati muthenya uyu Bobo regirwo ni mane macemanĩtie na ati mucemanio wao na ndwanĩte ndagĩka igĩrĩ nĩ ta gũtũngana mũndũ athiĩte mĩhang'o yake Wainaina aroiga ati we ari igoti-inĩ rĩa Milimani kĩndũ ta thaa 4 no ningĩ thaa 5 nuthu nĩ athire Westlands na thia wabici ya mũratawe gũkũ no kuma acokire kũneanĩra irio cia ranji na ati arĩkia kũrĩa Westlands nĩ oimire na ngari yake agĩũka hakuhĩ Nairobi na ngari yake arũgamĩte nja wa mũkawa wĩtagwo Sagnet Hotel harĩa athiaga mũcemanio o ũngĩ na haha nĩguo acokire kuona njirani yake wĩtagwo Eric Mũhĩa na Eric Mũhĩa ũyũ njirani wake nĩo marĩ na wakiri ũyũ wĩtagwo Bob hĩndĩ ĩyo ati niguo magaithanirie tu na wakiri wetagwo Bob no ona wakiri ndaikarire hau koguo na matiaririe muno tondu ni etetie taxi na taxi ĩrĩa etetie nayo ni yakorirwo yakinya koguo ati wakiri akĩingira taxi agĩgĩthiĩ Wainaina ati we nĩ acokire kuma hau agĩthiĩ mũgũnda wake kũrĩa gĩkambura mwena wa Ndeia oimire mũgũnda thaa 11:27 ati tondu hĩndĩ ĩyo nĩguo ekĩrĩte ngari yake maguta akaririkana rĩu mathaa macio kũringana na hĩndĩ ĩrĩa ekĩrĩte ngari maguta
nake nä acokire gå kinya gwake kårä a Karen thaa igä rä na nuthu å tukå å cio nĩguo mũndũ ũyũ macemanä tie nake ũyũ njirani wake wĩtagwo mũhĩa amå hå rä ire thimå akä ra Bob ũrĩa mũima nake mũthenya nĩ oragĩtwo wakiri oragirwo mũthenya wa kerĩ. Wainaina nĩ aroiga atĩ mũthenya wa kana o kiumia kiu akiuma mũciĩ barabara-inĩ handũ hetagwo Bogani Road ati barabara-inĩ handũ hetagwo Bogani Road nĩguo acokire gũcemania na ngari cia mũthemba wa Subaru kana Subaru ithatũ na borithi arĩa mathiũrũrũkĩirie ngari ya nephew yake nĩetĩte nephew yake nĩgetha macemanie koguo akorire ngari ĩno ya mũihwa wake thiũrũrũkĩirio nĩ borithi na Wainaina nĩ acokire kwĩrwo atĩ mũihwa wake nĩ ekũnyitwo no Wainaina nĩ acokire kwĩrwo amoime thutha no hĩndĩ ĩyo Wainaina egweta rĩtwa atĩ onake hau akĩnyitwo na magĩthiĩ na borithi nginyagia gwake mathiĩ gwake nĩ makorire ngari ĩngĩ mũthemba wa Peugeot 308 na gwĩcoka gũtuĩka atĩ ngari ĩno nayo nĩ kũnyitwo aroiga thĩna wacokire gũka tondũ ngari ĩno yake nĩ harĩ na ciringi mirioni 50 cash arĩ na 50 million ngari-inĩ cash aroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩacokire gũcũngĩrĩria atĩ kũnyitwo gake na akoiga gũkorwo wĩna ciringi mirioni 50 ti mahĩtia aroiga ciringi icio mirioni 50 ciarĩ mbeca cia biacara tondũ akoretwo mũndũ wa biacara maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno. President William Ruto nĩ ũkũririkana nĩ aracemanĩtie na arimũ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ acokire kũhe arimũ ciĩranĩro nyingĩ na nene na thaka no ningĩ rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ciĩranĩro ici ciahota gũkorwo nĩ rĩeraihio oro ũguo kana tuge na njĩra nguhĩ no korwo nĩ maheni tondũ ciĩranĩro iria arimũ merĩirwo kũratuĩka imwe nĩ ironeka igakinyanĩra thutha wa 2027. Arimũ nĩ maheirwo ciĩranĩro nyingĩ makĩrũra megũkorwo makĩheo maũndũ ma promotions makĩrwo maũndũ ma medical cover yao nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrorwo na ĩgacĩrithio makĩrwo na nyũmba iria thirikari ĩraka nĩ megwĩkĩrwo makĩheo nyũmba gĩkĩro gĩa 20% na arimũ gũkũ kwa Statehouse matiahutĩkaga nĩ kũrũhia hĩndĩ ĩrĩa maiguire atĩ nyũmba nĩ igũgĩkorwo ikĩheo na ikĩigwo kando irĩ ciao. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩamakenirie mũno meragĩrwo maũndũ mega maũndũ mathaka nao makahũra hĩtangwa no anyitĩte mĩrũ nĩ mahuhĩte mũtũrirũ na magacoka makera arimũ no gũkorwo ciĩranĩro ici mũrerĩirwo gũkũ nĩ kĩũndũ oro ũguo kĩa mĩario ĩtarĩ na mũthingi no gũkorwo nĩ rũhuho oro ũguo mĩario ĩrĩa yaragio hĩndĩ ya gĩsiasa reke ngũtarĩrie thaa ici ũguo nĩ tuge nĩ ihinda rĩa kambĩini na kambĩini nĩ ciambĩrĩirie maũndũ mothe mararĩrĩrio nĩ either one term kana maũndũ ma two term. President William Ruto nĩ arageria ũrĩa mũno korwo akiona tamu ĩno ya kerĩ na maũndũ maya nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya kambĩini gũtirĩ ũndũ ũtoigagwo mũteti agĩetha gĩtĩ hĩndĩ ya kambĩini nĩ akwĩragĩra kĩũndũ kĩrĩa gĩothe areciria nĩ ũrenda kũigua. Hĩndĩ ya kambĩini Akenya ũririkane nĩ meragĩrwo nginya ikenero andũ aingĩ nĩ ũndũ wa maheni maya nĩ maheagwo ikeno cia maratathi ona makona tayari nĩ makinyire ikenero makerĩrwo maũndũ maingĩ mũno maũndũ manene maũndũ mathaka. Ataramu nĩguo maroiga haha arimũ kĩndũ gĩothe merĩirwo na kĩndũ gĩkĩ gĩacoka kuoneka atĩ gĩgakorwo gĩgĩkĩka thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ataramu maroiga kĩu ti kĩndũ kĩngĩrwo nĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa maheni nĩ ikeno cia maratathi nĩ arimũ marabangwo. President William Ruto ririkane acoka tamu yake erĩ to mũhaka gũkorwo atĩ nĩ akahingia maũndũ marĩa erĩire arimũ na ningĩ angĩkĩaga gũcoka tamu yake erĩ ndangĩhingia maũndũ marĩa erĩire arimũ arĩ nja wa wabici. Koguo angĩkorwo arimũ nĩ marerĩrwo maũndũ macio mabatiĩ gũkorwo makĩrĩrwo ma ihinda rĩrĩ no maũndũ marĩa mangĩoneka maratambũrũka nginyagia thutha wa ithurano maũndũ macio no makorwo matarĩ mama. Nĩ harĩa heragwo kwĩrĩrwo ti kũnengerwo no mũno kĩĩranĩro kĩa mũteti wĩ thĩinĩ wa kambĩini gĩkĩ nĩ kĩũndũ maita maingĩ gĩkorwo gĩ kĩa maheni ti kĩũndũ kĩngĩrwo atĩ no mũhaka kĩhinge. Ririkana ona maũndũ marĩa President William Ruto erĩire andũ mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa thagĩte kĩa president hakuhĩ mothe matirĩ mahingio. Andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ merĩirwo mbeca atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩkĩrwo mbeca mĩhuko-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ gũkaya marakaya makoiga handũ ha mbeca gwĩkĩrwo mĩhuko-inĩ mbeca nĩ gũthorwo makoretwo magĩthorwo nĩ ũndũ wa magoti marĩa President William Ruto amaigĩrĩire. Ũririkane William Ruto no oigĩte ndaroka gwĩkĩrĩra andũ magoti aroka kũhũthahũthia no acokire kũrehe magoti matarĩ monekana gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Mũkenya ararĩha magoti maingĩ ta marĩa ararĩha rungu rwa thirikari ya President William Ruto. No ririkane hĩndĩ ya kambĩini andũ meragwo nĩ magoti marahũthahũthio thutha ũcio magoti makĩongererwo. Andũ nĩ merĩtwo ngarama ya mũtũrĩre nĩ gũthiĩ thĩ na andũ makĩrwo maũndũ nĩ kũhũthahũtha makahũtha. Ũririkane William Ruto nĩ oigĩte ndagakomba na mũthenya wa ũmũthĩ no kombete mbeca nyingĩ mũno na ihenya gũkĩra president arĩa angĩ othe manaikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria. Gwakinyĩte handũ nginya atumia makerĩrwo diaper hĩndĩ ĩrĩa magĩa ciana andũ makerwo ũhoro wa thimũ cia bũrĩ andũ nĩ meragwo nĩ makahũra thimũ cia bũrĩ na nginya andũ nĩ meragwo atĩ nĩ magakorwo mena
mitogi ya gathi makaguraga ciringi itakinyite 500 akenya mahuraga ruhi ogwo arimu mahuraga koguo ogwo arimu marahuraga ruhi kuria State House akenya mwaka wa 2022 ona ondogwo mahuraga ruhi no ginya muthenya wa mothe maundu maria merirwo matire monekana akenya ginyagia muthenya wa mothe no mareterera gathi no meritwo ya ciringi 300 kumbe maya mothe mari maundu ma campaign kiari kiundu gia kuhinga akenya maitho munyitite mi omwe thini wa sector ya githomo ni aroiga uria president oigite ati ne gukorwa akiongerera mbeca cia capitation no ririkane giki ni kiundu kimugaru muno na arimu ni ta matamenyire haha makibangwo ati president onyihitie capitation president ukoretwo akinyihia mbeca cia githomo no rera arimu ati ne guciongerera no muthenya wa muthi egitiini ndaroiga eja aroiga egitiini niwe ukoretwo agicinyihia no ni arera arimu ati hinda riguka ne gukorwo ngiongerera no muno giki ona ne kiraniro kironeka ati gigoka mwaka-ini wa 2027 na kiundu giothe ndaiga kiroka thutha wa 2027 giki ni kiundu kingigikorwo gitari kiama president no igite uhoro wa CBA ere arimu mafati gukorwo maundu mao makirorwo na muno maundu ma mishara na president akiuga ati CBA arimu ireikaragirwo thi thutha wa miaka iri kana miaka itatu tha icio gwithiaga miaka ino guo akiuga miaka ina ni mingi muno uguo na njira nguhi president eraga arimu ati mariongagirwo mishara thutha wa kindu miaka iri no tayari uririkane arimu mena CBA iri irathie kimurutio ginyagia mwaka wa 2029 ni kuga maundu maya ni magakorwo ginya makirite mwaka wa githurano ho president ni aritio horo wa insurance ya arimu akoiga iria iho ina utigiaru na ona president akiuga ati mubango uria wiho ni kugacirithia insurance ya arimu no ririkane ona president akiaria maundu maya mubango uria wi haha ni wa gutwara arimu rungu rwa SHA maya ni maundu makoretwo makigwetwo ni andu aria makoretwo marugamirire sector no ya githomo oho arimu ni meritwo ati 20% ya nyumba cia githirikari ni ciao haha kwanja ni ho arimu mahurire ruhi hakuhi njara ikahuke maigwa nyumba 20% ya nyumba igokoro iri ciao mahurire ruhi rwega muno no expert wa githomo witagwo Dr. Manyasa aroria arimu ni mwerirwo 20% ya nyumba ciothe cia githirikari ni tuge niguo ni mugukiheo 20% ni kege kugiria nurses ni kege kugiria borithi ni kege kugiria ruti aria angi a wira a githirikari ona o metie nyumba ta ici na metie gikiro gia 20% karimu kario mangigicoka gutuika ni okay gutingicoka gutuika ati arimu nio marutaga wira wa bata gukira borithi koguo no mwaka borithi makiro gikiro ta kiu aria angi na nurses nao metie kiruta kiu koguo maundu maya mothe no magikorwo ni maundu matari ma tondu maundu maya mangigicikinyanira ati aruti othe a wira ni makiriro gikiro ta gike gia 20% kia nyumba ici cia raithi ni kuga mubango ucio no waga gukinyanira no na angigikorwo ni ma arimu ni mabati gugikorwo makinio nyumba ici mwaka wa 2027 utana kinya tondu mwaka ucio wakinya maundu ma campaign ni maundu mangi tofauti koguo atarabu maroiga maundu maingi arimu marerirwo maya maratumaga mahure hitagwa no ikone maundu matagekeka ni turacokereria na muno giko ni maundu meritwo ati magekeka thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 aya ole gitugacokereria maria me gatheti-ini ngithii na mbere na kumurika maria me gatheti-ini ya The Standard thirikari ya President William Ruto ni kombete makiria maciringi tririoni 3 gutari kurumirira watho kaindi-ini ka miaka 3 ni kuringana na mutaramu wa maundu ma fraud uria mbere wanahithirwo ni aicanjama cia wici munene honge-ini cia githirikari aroiga ati thirikari ya President William Ruto ikombete 3.3 trillion gutari mutaratara wa kiwatho mutaramu uyu etagwo Bernard Muchere ni certified fraud examiner na ni mundu urutite wira kuria treasury arutite wira makiria ma miaka 40 aroiga warora mbeca iria kombetwo na project iria thirikari ya Kenya Kwanza iroiga ati kireire maundu macio meri matiratwarana mbeca iria kombetwo na project iria kuratuika irarutwo ni thirikari maundu macio meri matiratwarana Muchere ni aroiga ati hari ciringi tririoni 4.2 iria President William Ruto akombete ciothe akombete 4.2 trillion iria kuratuika ikombetwo gutari kurumira mutaratara wa watho ni ndoiga ni 3.3 trillion koguo hari mbeca iria ciothe President William Ruto akombete ciringi tririoni 4.2 ati no ciringi bilioni 958 ikorwo ironeka kana iroretio maundu-ini megie maendeleo no thengia wa ngombo ririkane President William Ruto no akoretwo akirogota mbeca cia magoti ya Kenya manariha magoti gukira uria manariha mbere na kaindi-ini ka miaka 3 President William Ruto ni arogotete 6.7 trillion ici nicio mbeca iria rogotetwo na magoti kaindi-ini ka miaka 3 ni kuga ati miaka-ini 3 President William Ruto watananiria magoti na ni ndoiga magoti ni 6.7 trillion ucoke utaranirie na ngombo na ni
ndoiga ngombo nĩ mbeca itanyihĩire ciringi tiririoni 4.2 nĩ kuga kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ President William Ruto ena ciringi tiririoni 10.9 cia gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari yake 10.9 trillion. Ciringi tiririoni makĩria ma 10 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ici nĩ mbeca ibatiĩ kuoneka, nĩ mbeca ibatiĩ gũkorwo ikĩiguĩka, nĩ mbeca ibatiĩ gũkorwo ikĩhutĩka, nĩ mbeca ingĩroneka guothe bũrũri-inĩ. Ici nĩ mbeca ũngĩka maũndũ matarĩ moneka, mbeca ingĩaka mabarabara nginyagia kũrĩa icagi-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya gũkorwo kwĩna mabarabara. Ona tũtingĩraria ũhoro wa mathĩna ta marĩa tũragweta maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo, twĩna mbeca ta ici. Tũtingĩraria ũhoro wa thukuru cia ndoro kana ciana gũkorwo igĩthomera rungu rwa mĩtĩ, ciringi makĩria ma tiririoni 10.9 trillion. Kũratuĩka ona ũngĩhũthĩra ciringi birioni 1 ro mũthenya, mbeca ici no ninire thutha wa mĩaka 30. Mũcere nĩkĩo aroria mbeca ta ici nathiĩ kũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũroneka wĩkĩene kũrĩa macinani. Na ndũkoige ũhoro wa nyũmba cia raithi, tondũ nyũmba cia raithi irakwo na igoti special rĩrĩa Kenya marengagwo hĩndĩ ĩrĩa mararĩhwo mĩcara. O Mũkenya nĩarengwo kĩũndũ gĩkĩ kĩa nyũmba cia raithi, koguo nyũmba cia raithi gĩkĩ nĩ kĩũndũ tofauti. Tũraria ũhoro wa mbeca irogotetwo maũndũ marĩa mangĩ, tũraria ũhoro wa mbeca cia mathirĩ. Mũcere aroria mbeca ciĩkũ, tondũ president nĩakoretwo na ciringi makĩria ma 10.9 trillion cia gũkinyanĩria mĩbango yake ya gĩthirikari. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno, no rĩrĩkana Vatican Homes. Rĩu nĩ mahinda tũratarĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ithurano nini. Kwĩna kũndũ gũbatiĩ gũkorwo gwĩka ithurano nini. Ici nĩ ithurano igakorwo igĩkwo Novemba 27. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrambĩrĩria gũtaratara mahinda maya, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ciama cia gĩũteti ibatiĩ gũkorwo ikĩneana marĩtwa ma arĩa megũthiĩ nominations na ciuge date iria igakorwo igĩkithia nominations nĩ primaries cia ciama. Arĩa marenda kũrũgama matarĩ na ciama, arĩa metagwo independent, nao mabatiĩ gũkorwo makĩneana marĩtwa na marũri mao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa ma arĩa megũkorwo magĩthiĩ nominations nĩ megũcoka macabithio nĩ kamĩtĩ ya IEBC na mabatiĩ gũkorwo magĩcabithio thikũ 7 itathirĩte. Mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa MP nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩha nomination fee ya ciringi 20,000, MCA 5,000, Senate 50,000. Marĩtwa ma agents namo mabatiĩ gũkorwo makĩneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC Novemba 11. Ihinda official ya campaign rĩkambĩrĩria October 8 nginyagia Novemba 24. Gĩthurano gĩkĩ ngathĩti-inĩ gatandĩrio nĩ kĩa bata mũno, tondũ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩruta mbica ya ũrĩa maũndũ magakorwo mahana mwaka-inĩ wa 2027. Mbica ĩkuma wega na gĩthurano gĩkĩ kĩnini kũrĩa gũtanyĩtwo thandĩ nene mũno, na kũrĩa mwena wa mbere North na kũrĩa mwena wa Marava ikoragwo kũrĩa Kakamega. Marava UDA nĩ ĩremetwo nĩ kũgĩa na ũiguano wa arĩa marenda gĩtĩ, marendwo makorwo makĩtiganĩra nĩgetha o mwakorwo akĩrũgama kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩremete. Na nominations cia Marava nĩ cia mũthenya wa Jumamothi. Ona mũng'ethanĩro gũkũ Marava ona ndũretĩkanĩria kana ũkũrũgamia mũndũ ũmwe ũnyitanĩire, kana hihi ũkĩama nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũgamia. Gũkũ DAP-K ĩrarũgamia mũndũ wĩtagwo Seth Panyako, nayo DCP na mũndũ ũretwo Edgar Busiega. ODM nĩ yugĩte ndĩkarũgamia kũrĩa mũndũ mwena wa Marava magakorwo makĩnyitĩrĩra mũndũ wa kĩama kĩa UDA. Banisa UDA na mũndũ ũretwo Arimũ, ũyũ nĩ mũndũ wa nyina na MP ũrĩa wakuire wetagwo Kulu Hassan. DCP nayo ĩna mũndũ ũretwo Adan Mohamed Magarini. DCP nĩ ĩgakorwo ĩkĩng'ethanĩra na kĩama kĩa ODM. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu mbeca cia thirikari iria thirikari ĩheaga mũrutwo cia gĩthomo gĩa bũrĩ, mbeca ici nĩ kũnyihio iranyihio, mbeca ici igakinya ciringi 15,614 harĩ o mũrutwo. Uhuru Kenyatta akiuma mũrutwo aheagwo ciringi 22,244 nĩ kuga atĩ mbeca cia thukuru nĩ icoketio thĩ nĩ President William Ruto nginyagia o harĩa ciarĩ mwaka wa 2018. Uhuru waingĩra nĩwe wongereire mbeca ici. Nĩ kuononete atĩ mbeca ciarĩ thĩ agĩciongerera, no nake President William Ruto nĩ gũcitahĩtie igacoka thĩ harĩa ciarĩ mĩaka 7 mĩhĩtũku. Tayari kwĩna mathĩna maingĩ mũno mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ona nĩ kũratuĩka mbeca cia tamu ĩno itirĩ iratũmwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka kĩna moimĩrĩra manene mũno. Andũ aingĩ no makorwo makĩremwo nĩ gĩthomo. Ririkana gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ gĩũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma gũtuĩka atĩ athĩni nĩ maritũhagĩrwo nĩ gũtwara ciana ciao thukuru. Kũngĩ naguo mũgomo mũnene wa arutani a university ũrorete gũkorwo kĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩario kũharagana. Aya no marenda kũgoma makiuga atĩ nĩ magĩte kũgĩa na ũiguano na mĩcara yao matirarĩhwo ta ũrĩa kwarĩ na ũiguano wa mbere. Kwĩna guoya atĩ mathomo mahota gũkorwo magĩtharara o rĩrĩ university. Nginyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ rona rwĩmbo-inĩ rwitũ nĩ Shiro wa GP. Niĩ ndingĩtuĩka we na we ndũngĩtuĩka niĩ. Ithuothe o mũndũ nĩ arathimĩtwo na kĩheo gĩake, o mũndũ ahetwo kĩheo mwanya kũrĩ andũ moĩ kũina,
Arĩa angĩ mahoithagia na magakĩaria na mĩario ĩrĩa ya mahoya. Kũrĩa ndũngĩna mahoithie maremwo. Nĩ kũrĩ angĩ mahetwo wĩra wa ũtangathi ta mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Kuni. Arĩa angĩ makaheo mawĩra ma gũthakia andũ gũkũ ta mũndũ wĩtagwo Mwenjerere. Yes. O mũndũ no nĩ wonaga rĩngĩ o mũndũ rĩngĩ akĩaga kuona kĩheo gĩake akona kĩa ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu niĩ ingĩũnjie kĩheo no njie kĩa ngathĩti. Andũ iye ndũke ngwenderia. Tondũ ĩyo nĩ mithaa biũ ĩyo. Kwĩra ũrĩa ũgũkana. Ĩyo no rũthario yagaga. Yes, mitambo-inĩ ya KAMEME FM. Karibu sana getwo Gatonye wa Pogwe man. Yes, na njamba karauna ngere Mwenjerere. Hini. Ito coconut ya gano radio rĩheretie. Rĩngũrĩrehe no menya rĩu. Rĩu ndĩraigua kĩrĩgweta mũno. Rĩu ti season. Nĩ he kĩmera gĩa. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo rĩu ũkweheria ningĩ karaũ. Wĩkĩre njamba Mwenjerere. Ũthiĩ ũguo eherie njamba. Mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira njugage nje. Kana rere. Nĩrathiĩ gĩkagwo editing. Oh yes, nĩ wanahũkĩte wega karaũ. O wega. Aya na rĩu na. Njamba. Kana no arahũkĩte wega nengere. No arahũkire wega. Njara hũkire wega mũno. Kwanyu gwĩ thayũ. Gwitũ gwĩ thayũ. Na he mũndũ wanjĩra wa kũmũgeithia rĩu nĩ tũkũhĩtania. Ndikwenda mũhĩtanie no ũcio. Etagwo Father Mũgwe. Nĩ Father. Nĩ Father. Father wa kanitha kana Father kũrĩ ciana ciake. Nĩ Father wa kanitha. Okay. Rĩu Father rĩ ena mũrata wake ũraharirie nduka Naroko. Kũnyua macebebu. Ũrakĩmwĩra wege ũke kanitha tũikarage. Rĩu gathura akarigwo atĩrĩ kanitha ngũikara atĩa na akamũria tũrĩrĩa kĩ. Kamwĩra ndũĩ kanitha nĩ tũkĩrĩ kũndũ no kanitha thikũ ici kanitha nĩ cia kanitha ũrĩa ũmbĩtwo rĩ nĩ ya gũteithia mũndũ kũnyamarũra na gũteithia mwĩrĩ wa Kristo nĩguo. Rĩu ũtarĩ handũ ha gũikara no wĩgwĩte. Thikũ ici kanitha ngwĩciria traditional nĩguo ĩkoragwo ĩhana. No rĩu thikũ ici tiga kabahasa karane ũguo ĩrute wĩra wa ngoma rĩ. Atĩ? No kanitha nĩ ragĩikio kabahasa no tarũ ndĩ na kanitha no njikie kabahasa. Okay, nĩguo kĩrĩ cia kanitha bani. Nĩguo rageria kuga. Thaa ici rĩu kanitha rĩ niĩ no ngũmũrĩke kabahasa ũrute wĩra ũrĩa ingĩenda. Ta ndarĩria. Ngoma ngwĩre nyamaria Stacy. Kanitha nĩ ĩreka ũguo. Ĩni kanitha nĩ ragũrwo ũngĩenda. Okay. Rĩu akĩmwĩra yũke tũikare gũkũ gũkũ tũrĩaga thigino itũ na matega na irio cia mĩgũnda itũ. Gathura aroka araikara thikũ igĩrĩ. Rĩu mathoma na Father. Rĩu makinya marathiĩ mitha. Rĩu gathura nĩ akĩrĩ athimitha. Rĩu Father he hĩndĩ aroya gĩkombe akarikia kamũgate. Agakunda akĩoya igũrũ. Akuga ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Mauma mitha rĩ gathura uga ndigacoka kũu rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũngĩthiĩ gũthirĩkia harĩa mbere ũkundage wĩika ũkĩrikagia kamũgate na nĩ ndirikanaga ũgakahuhuia na nĩ ũnjĩraga ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Nĩkaitangĩka ũguo nayo ririkana. Marehana igũrũ mũno. No nĩ reke ngundage arĩ niĩ na ũkaririkanaga. Tũcenjanie roles. Okay. No sakara video ikigenyerwo nĩ njiguaga ikigamba wega mũno. Ũrĩa gambaga. Kaũndũ kega mũno. Haya, Vegi ya NCBA.